tũgĩthathaũra magathĩti. Na ũmũthĩ nĩ Jumatatu kana mwambĩrĩrio tarĩki nĩ 15 mweri wa kenda Septemba mwaka wa 2025. Rĩna ngathĩti ithatũ, rĩna ngathĩti ya Standard, rĩna ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily. Twambe tũmũrĩke ciongo kana ng'ano iria ciĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici ithatũ. Twanjie na kĩongo kĩnene thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard yarĩtie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa nyũmba cia raithi nĩcio ciĩtagwo cia affordable housing ituĩkĩte kĩndũ gĩa kũhenereria AKENYA, igĩtuĩka ta kĩndũ gĩa gwĩka kampeni iria irakorwo ikĩhũthĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ruto, na wetwĩka atĩ President Ruto arahũthĩra nyũmba ici cia raithi kũhenereria AKENYA o ta ũrĩa ngũkĩkorwo ĩkĩhenererio na mbembe kana ũrĩa wonaga mbũkũ ĩkĩhenererio na karati nĩgetha ĩkĩnyitwo. Na mũtongoria wa bũrũri President Ruto akoretwo akĩhũthĩra nyũmba ici gũkorwo akĩarĩrĩria ikundi itiganĩte kana kwĩrĩra ikundi itiganĩte ũrĩa akorwo akĩmahe nyũmba ici. Na amwe arĩa makoretwo makĩerĩrwo nyũmba ici cia raithi nĩ hamwe na timu ya mũbira wa magũrũ, o ũndũ ũmwe na ARIMU, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi nĩ kũragĩtuĩka atĩ tũkĩanjia na Harambee Stars kana timu ya mũbira wa magũrũ makorirwo makĩrĩrwo o mũndũ nyũmba ya bedroom igĩrĩ, na ho makĩrwo makorwo makĩongererwo mũndũ ciringi mirioni 1 wona makinya semi-finals thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ciĩrĩga gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya cia CHAN. Na ica ikuhĩ mũno maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na ARIMU nĩ marakorirwo makĩrĩrwo atĩ magakorwo makĩnengerwo gĩcunjĩ gĩa 20% kana kĩa 20%, borithi maheo 20% na ARIMU marakorwo makĩrĩrwo 20% ya nyũmba ciothe iria cigwakwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ici cia raithi. Yo nĩ ngathĩti ya Standard ĩmũrĩkĩte rũgano rũu na ĩkandĩka rũgano rũngĩ rwĩgiĩ ũrĩa SHA atĩ rĩu nĩ gũkua ĩrakua, yatigia o hanini ĩkorwo gĩtengemana. Nĩ tũkorwo tũkĩrora rũgano rũu thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩkaria ũhoro wĩgiĩ arĩa kana andũ kĩũmbe arĩa nĩo ene kambuni iria ikorwo ikĩramata mĩtambo ya mabirioni ma mbeca cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno ikoretwo ikĩũrio ciĩgiĩ kambuni kana ene kambuni iria ikorwo ikĩramata mĩtambo ya ũngania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, o ũndũ ũmwe na mĩtambo ya ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Na rĩu ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ ĩgeretie gũkorwo ĩgĩthathaũra na ĩgakorwo ĩkĩgeria gũtarĩria nĩ ya ene kambuni ici ikorwo ikĩũngania mabirioni ma mbeca igĩtimenyekaga gwĩtuĩka atĩ ona itiramenyeka kana itiramenyeka kũrĩa ikoragwo, ona gwĩtuĩka atĩ matikorwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mabirioni maingĩ mũno ma mbeca ĩkĩambĩka mĩtaratara mĩerũ ya ũheani wa ũtungata na ĩgakorwo ĩkĩnina mĩtaratara ĩrĩa ĩrakoretwo na hau gabere. Na gwĩtuĩka atĩ rĩu mĩtaratara ĩno yathondekwo mĩtaratara ta ĩno ĩgakorwo ĩkĩnengerwo andũ kĩũmbe, mĩtambo ĩyo yathondekwo mĩerũ ĩkanengerwo andũ kĩũmbe angĩ ona matiũĩkaine makorwo makĩramata mĩtaratara ĩno. Na gwĩtuĩka atĩ mĩtambo ĩyo ona ndĩũĩkaine kũrĩa ĩkorwo ĩkĩramatĩrwo, na gwĩtuĩka atĩ ona angĩ matikorwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria Auditor General wĩtagwo Nancy Gathũngũ hamwe na honge ingĩ cia kũmũrĩka mwathanĩre mwega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ikorwo igĩtemania na ikorwo ikĩũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ mĩtambo ĩno. Mĩtambo ĩno nĩ ta mũtambo wa eCitizen, mũtambo wa eGPS wĩtagwo Electronic Government Payment System na njĩra nguhĩ ũgetwo eGPS, mũtambo wa NTSA na mũtambo wa SHA nĩguo wa Social Health Authority, hamwe na mũtambo wa IEBC kũrĩa gũtuĩka atĩ server cia IEBC itikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ikoragwo nja ya bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ya People Daily nĩyo ngathĩti ya PD kĩongo kĩnene nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ikundi kana kambe ithano cia kĩũteti iria cirambĩkwo kana irakorwo ikĩyamba thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na aya othe nĩ atongoria kana nĩ ateti marakorwo makĩũngana thĩinĩ wa ikundi ici ithano magĩbanga nĩ ũndũ wa gĩsiasa kana nĩ ũndũ wa gũikania kĩharo gĩa siasa mwaka-inĩ wa 2027. Na orĩrĩ tũtigie mĩaka ĩrĩ peke yake nĩgetha tũkinye gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Rĩu ateti nĩ mambĩtie gũkorwo magĩbanga na rĩu kwĩna ikundi tiganĩte cikoretwo ikĩyũmba kana igĩthondeka makĩharĩria nĩ ũndũ wa mwaka wa 2027. William Ruto nĩwe mũtongoria wa bũrũri, marĩ kambĩ ĩmwe na mũtongoria wa ODM nĩwe Raila Odinga. Na gwĩtuĩka atĩ rĩu Raila Odinga nĩ arakĩoneka ta horerete mũno, na ũhoro ũgĩkorwo akĩmũrĩka thirikari ya Ruto ndakoretwo akĩmũrĩka na njĩra nene mũno. Gwĩtuĩka atĩ rĩrĩ no ikinya rĩngĩ nake mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo agĩkinyũkia rĩa gũtigĩrĩra atĩ thirikari yake ndĩnamũrĩkwo mũno ona gwakinya mwaka wa 2027 atĩ ndĩgakorwo ĩna ũregani mũnene mũno. No tũkĩrora mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna atongoria angĩ meyumĩrĩtie arĩa marakorwo makĩng'ethanĩra na thirikari na atongoria ethĩ kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na kĩama kĩa ODM. Kwĩnao makoretwo magĩũkĩra na magakorwo makĩyũnga thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe na marakiuga atĩ nĩ magakorwo makĩrũgamia mũndũ mwaka wa 2027 na makauga atĩ mũngano ũyũ wao ũretwo Kenya Moja Alliance ũyũ nĩguo agakorwo ũkĩruta
mutongoria wa bururi wona twakinya githurano kia mwaka wa 2027 na atongoria aya a Kenya moja ni hamwe na Secretary General wa kiama kia ODM etagwo Edwin Sifuna, MP wa Embakasi etagwo Babu Owino na MP wa Githunguri Gathoni wa Mucoba. Aya ni amwe ya makoto makiungana magathondeka muungano uyu uretwo Kenya moja. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ndatigitwo na thutha na kene koto kiambeka kambe yake kana kambiria kambe yake na kauga ati gwakinya mwaka wa 2027 ni akorwo akiroira gitura giki kia o president ogiwe yumirete ni Fred Matiang'i na kiari kiama-ini kia Jubilee ni anageria ukorwo agithondeka nigetha akorwo akirugama mwaka-ini wa 2027 agimakoto makiyumiria ni mundu gwitwo Justin Muturi, Eugene Wamalwa, George Natembea, Cleophas Malala odomwe na Mithika Linturi. No kiririkane na kiole wali president wali deputy president wa keri wa bururi witu wa Kenya kana wali deputy president wa bururi wa Kenya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ona kendatigitwo na thutha ona koretwo akirugama na kiama gake kia DCP na kauga ati twakinya mwaka wa 2027 ona kene akora kiroirira gitura gia ukorwo ari mutongoria wa bururi. Macio nimo makirirwo muno thiini wa ngatheti ici ciothe ithatu tukwanjia na ngatheti ya The Standard. Na ngatheti ya Standard karatathi kabira ni aletio horo wegi oria mufango kana mutaratara wa nyumba cia raithi wetagwa affordable housing otwikite kindu gia kuhuthika kiuteti ni mutongoria wa bururi Ruto na arahuthira kiuteti kana arahuthira nyumba ici kiuteti gukorwo akihenereria Akenya kana kwiguciria Akenya mwena wake. Na mufango uyu wa nyumba cia raithi wambiriirio na mwihoko munene ati Akenya na makorwo mena kihonia kia wagi wa uikaro mukinyaniru thiini wa bururi witu wa Kenya no gitwika ati maundu wona makirikirira hihi magokorwo makiremega Kenya makorwo mena nyumba thaka nyumba njega magikara mena family ciao. Na wego etwika ati aikorwo hiwana korwo kirorera kibindi kia mumemere kiwetagwo Oprah Winfrey. Oprah Winfrey matuku mathiangite na koto kibiria kibindi giake gia TV kuria athiaga akora gicemania na ndomoka thiini wa show yake akamahe indo muno agakorwo kimahe iheo nyingi muno mundu agekinya kuu ni akoragwo ageita mata agikenderera maundu maria akithagathagiirwo ni mumemerekia uyu wetagwo Oprah Winfrey kuria gitwika ati riu minyonyo ria akoretwo agikwo ni mundu gwitwo Oprah Winfrey nio mutongoria wa bururi na kiareka na arakorwo akihuthira mutaratara uyu wa affordable housing. Wetwika ati mutongoria wa bururi akoretwo akihuthira nyumba ici o ta karati uria ihuthikaga thiini wa kuguciriria thungura kana uria mbembe ihuthikaga thiini wa kuguciriria tucuia undu mwe na nguku nigetha akorwo akimagucagucia mwena wake wa gisiasa. Na aria makoretwo mari Aisha ikwe gukorwo makigwatio thiini wa mutego uyu wa guikirio nyumba ici ni ARIMU aria marakoretwo magikinya thingiraini wa iregi weekend hituku marakorirwo magikinya kuria State House kuria makiuma kuria State House rwimbo toro nge marinaga o rwimbo rwa 10 bila break. Collins Oyu akorwo ari mwandiki munene kana Secretary General wa kiama kia NATINI kio Kenya National Union of Teachers ni wakorirwo atongoria aya a ARIMU gwikinya kuria thingiraini wa iregi na makorwo magicemania na mutongoria wa bururi magikirianira magikorwo makiaraniria mari na mucemanio na makiambiria kurigithia rwimbo rwa 10 bila break. Mundu gwitwo Collins Oyu akirugama okorwo agitetera ARIMU na ikorwo akiuga ati mutongoria wa bururi na kwa tukiruta wira wega muno na akauga ati miaka tienge ni miaka 10 agitongoria ARIMU na atongoria ao korwo makirigithia rwimbo rwa 10 bila break. Goko thiini wa thingira wa iregi President Ruto ni akorirwo akimerira gicunje kia 20% kia nyumba iria ciothe igokorwo giakwo thiini wa bururi witu wa Kenya nyumba ici cia thogora kana cia thogora wa thi cia affordable housing. Na gwetwika ati ikinya o riu ni akorirwo ikioywo ni mutongoria wa bururi uria akoretwo akiuga ati jeshi na borithi cia jera na borithi cia wathani odumwe na maofitha a National Youth Service onao ni makorwo makiheo 20% kana gicunje kia 20% kia nyumba iria ciothe igokorwo igiakwo cia thogora wa thi. Tugokorwo tukimurika ndeto na thutha kahinda gatari kuraya gundo akihere mitambo-ini ona hanini. Reke tucoke thiini wa ngatheti ya Standard muthenya wa umuthi ndakonda gutariria horo wegie uria mutongoria wa bururi akihuthira nyumba ici cia raithi gukorwo akiguciriria andu mwena wake. Rahuthira ta mbembe gukorwo ni mundu agikana uria mundu ikageria nguku mbembe nigetha akorwo akimenyita kana uria thungura kihenagirio wega na karati. Uguo niguo mutongoria wa bururi aragikana nyumba ici cia raithi. Na wetwika ati ni akoretwo agikirira ARIMU 20% kana gicunje kia 20% kia nyumba ici ciothe. Borithi nao ni makorirwo makirirwo 20% kana gicunje o ta kiu kia 20% kia 20% kia nyumba ici ciothe. Ngwenda twike mathabu nawe. ARIMU ni merirwo 20% kana gicunje kia 20%. Borithi nao ni merirwo 20%. Goko ni kuga ati borithi na ARIMU makorwo makiheo 40% kana gicunje kia 40%. No ririkane nao athaki na maofitha a Harambee Stars ni merirwo nyumba o mundu. Koguo ni kuga ati Akenya aya angi othe mamilioni maya mangi ma Akenya matigirwo makorwo makigayana
gĩcunjĩ gĩtakinyĩte 60%. No ririkane aya a Kenya nĩo mararengwo igoti nĩgetha mbeca cioneke cia gwaka nyũmba ici cia affordable housing. Na tugicoka harĩ timu ya Harambee Stars, athaki othe na maabitha othe a timu ĩno nĩmakorirwo makĩrĩrwo o mũndũ nyũmba ya bedroom 2 na o nyũmba kũragĩtuĩka atĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 2, na kũringana na mũthuthuria wa kĩũteti wĩtagwo Dismas Mũkua arauga atĩ nyũmba ici ciarĩ o mũbango kuma oro tene, mũbango ũkoretwo ũgĩcirio na ũgakorwo ũgĩthondekwo wega nĩ mũtongoria wa bũrũri President Ruto wa gũkorwo akĩethera ngumo ya kĩũteti wona kinya ihinda rĩrĩ, na mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa twagĩkorwo tũgĩkuhĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kambĩini cia mwaka wa 2025. Na gũtuĩka atĩ rĩu ciũria nĩ irakĩũrio nyingĩ mũno, watho rĩ nĩ ũrahũthĩka thĩinĩ wa ndeto ĩno ĩgiĩ kũheana nyũmba ici, watho rĩ nĩ ugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri no akorwo agĩkinya handũ akorwo akiuga atĩ nyũmba ici nĩ igaĩrwo andũ aya na ici ikorwo ikĩgaĩrwo andũ aya. Ningĩ kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ikundi imwe cia aruti a wĩra a thirikari nĩ maraheo nyũmba ici rĩ, ikundi iria ingĩ manathi mangĩrũgama mũthenya wa mũthĩ mauge nĩ makwenda nyũmba rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Maobitha a ngirigaca mangiuga nĩ makwenda nyũmba rĩ, kũngĩgĩthiĩ atĩa? Na kũringana na affordable housing regulations, maya nĩ mawatho marĩa makorwo makĩrũmbũiya kana makĩramata ndeto ĩgiĩ ũheani kana ũneani wa nyũmba ici. Kana watho ũyũ ũkoretwo ũkiuga atĩ o mũndũ nĩgetha akorwo akĩamũkĩra nyũmba ta ĩno no nginya akorwo akinyĩtie mĩaka 18, na mũndũ arabatara gũkorwo akĩyandĩkithia kũhĩtũkĩra mũbango ũretwo kana mũtaratara ũretwo Bima Yangu, na arabatara o kĩbandĩ kĩa bũrũri kana kĩbandĩ gĩa kĩjeshi kana passport nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia. Wona weyandĩkithia he namba mũndũ aheagwo, namba ĩretwo unique identification number, nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria gũkorwo ũgĩsave kana gũkorwo ũgĩkĩiga mbeca nĩgetha ũkinyie mũigana wa 12.5% ya mũigana wa kana thogora wa nyũmba ĩrĩa ũrenda. Wona wakinyia 12.5%, either nĩ mbeca waiga kana nĩ mbeca iria ũkoretwo ũkĩrengwo, wona ciakinya 12.5% ya thogora wa nyũmba ĩyo nĩguo ũgũkorwo ũgĩikio thĩinĩ wa mũtaratara wa gũkorwo kana nĩ ũkwamũkĩra nyũmba ĩno. Gĩthikĩrĩrie haha, wona waingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa kũheo nyũmba ta ĩno rĩ, ndũraheo oro ũguo, aca. Mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ ta wa kamarĩ, nĩ marĩtwa manyu magaikio handũ magathiũrũrũkio, rĩaku rĩacomoka wakorwo nĩ ũkũnengerwo nyũmba. Na ti kũheo waheo nyũmba nĩ nyũmba ũkorwo ningĩ ũkĩwarĩha thutha ũcio. Ũko nĩ kuga atĩ nĩ ta gĩũthi mũrakorwo mũgĩotha inyuĩ makorwo mũkĩyandĩkithia mũrĩ inyuĩ inyuothe. Gĩũthi gĩkĩwona gĩathiũrũrũkio nĩ mũtaratara ũretwo kana nĩ mũtaratara wa lottery system wa thĩinĩ wa department ya State Department for Housing and Urban Development. Yani rĩkĩ nĩ ta gĩũthi, wona wahotana ũgakorwo ũkĩnengerwo mũtaratara ũyũ, ũkanengerwo offer letter, ũkerwo nyũmba ĩno rĩ mĩoyo ĩno wambĩrĩria gũkorwo ũkĩrĩha o kahora o kahora. Na kũragĩtuĩka atĩ nyũmba ici ti kũheo mũndũ o wothe wĩna mũciĩ wake, angĩkorwo nĩ wakĩte, angĩkorwo wĩna mũciĩ waku wagũrire, angĩkorwo nĩ waheirwo mũciĩ kũndũ ũikaraga, ũriganĩrwo kaimana nĩ nyũmba ici cia affordable housing. Kũragĩtuĩka atĩ wona wahotana gũkorwo ũkĩamũkĩra nyũmba ta ĩno nĩ ũkũheo mweke wa gũkorwo ũkĩoya ngombo kana roni na njoherera ya thĩ mũno, nĩyo interest, nĩyo ĩtagwo mortgage kana roni rũrĩa rwĩtagwo mortgage, wakorwo ũkĩrĩha nyũmba ĩno o kahora o kahora. Na no ũkorwo ũgĩkĩoya mũtaratara wa kũrĩha tarĩ rent ũrarĩha, ũrĩhe nyũmba ĩno kahinda ka mĩaka 25. Ũguo nĩguo ũkĩhana nyũmba ici cia affordable housing irakĩhũthĩka ta karati kana mbembe. Reke tũrore ngathĩti ĩno ya Standard karatathi ka mbere. Rũgano rwĩgiĩ SHA kũragĩtuĩka atĩ rĩu SHA nĩ gũkua ĩrakua, na mwaka ũmwe tu ti mũthiru kuma rĩrĩa thirikari yambirie mũtaratara mwerũ wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo wĩtagwo SHA, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu mũtaratara ũyũ harĩa ũrĩ nĩ gĩtanda-inĩ wetereire o gũkua kaimana. Kũragĩtuĩka atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa SHA wĩna mathĩna maingĩ mũno kĩhĩri ta njohi ya mũtu, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu ona mbia iria mũtaratara ũyũ ũrakorwo ũkĩũngania kana ũrĩa ũrakorwo ũkĩũnganio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA itiraigana nginya gũkorwo mbia ikĩrĩhwo kana mathirĩ gũkorwo makĩrĩhwo. Kũragĩtuĩka atĩ SHA ĩkoretwo ĩkĩũngania mũigana wa ciringi birioni 6.7 6.7 billion nĩcio ĩrakorwo ĩkĩamũkĩra o mweri o mweri, na gũgĩtuĩka atĩ ĩracoka ningĩ ĩkahũthĩra ciringi birioni 8.7 ĩkamũkĩra kana ĩkongania 6.7 billion no ĩgacoka ĩkahũthĩra 8.7 billion. Gũkũ nĩ kuga atĩ SHA ĩrongania mbia nini kũrĩ mbeca iria ĩrakorwo ĩkĩhũthĩra. Na kũringana na mũngano wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iriretwo Rural Private Hospitals Association of Kenya, ĩretwo na njĩra nguhĩ RUPHA, kũragĩtuĩka atĩ makinya ona magakorwo makĩoywo ma naihenya magũthaitĩra SHA ndĩgũikara mĩeri ona 3 kana 4 ĩtakuĩte. Na gũgĩtuĩka atĩ AKENYA arĩa makoretwo makĩyandĩkithia na SHA nĩ AKENYA
kana akenya na makoto makiandikithia na SHA ti othe marakorwo makiruta mbeca goko ni kuga ati aria meandikithĩtie ni aingĩ na njĩra nene mũno kũrĩ aria marakorwo makiruta mbeca cia kũnyitirĩra mũtaratara ũyũ wa SHA. Na mũndũ gũtwo Dr. Brian Lishenga we nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mũngano ũcio ndakwĩra wa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe arauga atĩ nĩ marendekithia SHA ĩkorwo ĩkĩheo mbeca kuma kũrĩ thirikari nene nĩgetha ndĩgakorwo ĩgĩkobobana, na makarora mabuku makauga atĩ mabuku-inĩ maũndũ ũrĩa maikaire matikarĩte wega, makauga atĩ mĩeri no ĩtatũ kana mĩeri ĩna ĩtigaire SHA ĩkorwo ĩgĩthira kana ĩkorwo ĩgĩkobobana na ĩkorwo ĩkĩriganĩra o kaimana. No ririkane Akenya nao makorwo makĩrengwo igoti rĩa 2.75% kĩa gĩcunjĩ kĩa mũcara wao, na Akenya arĩa makoretwo makĩandĩkithia kana makorwo makĩrengwo mũcara nĩ Akenya arĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 17% kĩa Akenya othe. Gũkũ nĩ kuga atĩ harĩ Akenya othe, Akenya arĩa manyitĩrĩire mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ 17% kana gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kĩa Akenya othe. Gũgĩtuĩka atĩ ũndũ ũngĩ ũkorwo gĩkwo kana makinya mangĩ ũkorwo magĩkinyũkio na ihenya, mũtaratara wa SHA wahota gũkorwo ũkĩriganĩra kaimana. Kũragĩtuĩka atĩ maũndũ mamwe makoretwo magĩtũma hihi mũtaratara ũyũ wa SHA ũkorwo ũgĩkobobana nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ mũndũ no akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa SHA mũthenya wa ũmũthĩ na akorwo akĩanjia gũkorwo akĩheo kana akorwo akĩanjia kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩa gwa SHA kana akorwo akĩrũmbũiyo nĩ mũtaratara ũyũ wa SHA. No ririkane na hau mbere thĩinĩ wa NHIF mũndũ ndakoragwo akĩandĩkithia ta ũmũthĩ na kambĩrĩria gũkorwo akĩheo ũtungata ta mũthenya wa ũmũthĩ. No thĩinĩ wa SHA maũndũ nĩ macenjetie, warĩha ũmũthĩ no ũkorwo gĩthiĩ thibitarĩ no ũkorwo kĩambĩrĩria gũkorwo kĩamũkĩra ũtungata ũyũ wa SHA. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ nakora mũndũ akĩrĩha kĩndũ ta ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ akahingũrĩrwo SHA, naguo mũthenya wa rũciũ akaroka kũrĩa thieta agekwo operation ĩkĩrĩte nginya ciringi 300,000. Gwakĩũrio atĩrĩrĩ, maya mathabu rĩ nĩ maraikara wega, matiratwarana ona hanini. Na kũringana na mũtaratara ũrĩa waigĩtwo na hau mbere wa NHIF thĩinĩ wa ũngania wa kĩgĩna kĩa NHIF mwaka-inĩ wa 2022-2023 NHIF yonganĩtie ciringi birioni 82. Mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 NHIF ĩkĩũngania mũigana wa ciringi birioni 80. No tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ wa SHA gatagatĩ ka mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nginya mweri wa Julai mwaka ũyũ tũrĩ, NHIF ĩronganĩtie ciringi birioni 45. No ririkane ici nĩ mbeca nini mũno tondũ makoretwo magĩtanya gũkorwo makĩamũkĩra ciringi birioni 160 o mwaka o mwaka. Kwĩna igĩna nyingĩ mũno ikorwo ikinyitĩrĩrwo mũtaratara ũyũ wa SHA, na kĩmwe kĩa igĩna icio nĩ kĩgĩna kĩretwo Social Health Insurance Fund nĩyo twĩtaga SHIF, na hena kĩgĩna o kĩngĩ gĩtagwo ECCI, hena kĩngĩ gĩtagwo Public Health Care Fund. Na harĩ igĩna icio ciothe ndakorwo ndagũtarĩria, kĩgĩna gĩkĩ gĩa SHIF nĩkĩo gĩkorwo gĩkĩrengwo kuma kũrĩ Akenya, na kĩo kĩngĩ kĩa ECCI na Public Health Fund nĩkĩo PHC gĩgakorwo kĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa kĩgĩna, rũhonge rwa Treasury. Rũgano rũnene mũno rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti na rũgano rwĩgiĩ SHA ũrĩa ĩkoragwo ĩkobobana. Gũgĩtuĩka atĩ mathibitarĩ nĩ maingĩ mũno maretia mbeca kuma kũrĩ thirikari tondũ nĩ mathirĩ maingĩ mũno ma nginya ciringi birioni 76 itarĩhĩtwo nĩ thirikari kũrĩ mathibitarĩ maitũ. Macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, maingĩ nĩ ũkũmaigua thĩinĩ wa mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na wanamenya atĩ Ngai nĩwe mwene maũndũ mothe, nĩ ũkoragwo atongoretie maũndũ mothe, nĩ ũkoragwo anyitĩrĩire nginya muoyo waku. Nĩ ũgũtiga kwĩhoka andũ a gũkũ thĩ, wĩhoke o Ngai tondũ Ngai nĩwe ũngĩkũhingĩria marĩa mothe ũbataire, maũndũ maku marĩa ngoro yaku ĩriragĩria na marĩa meciria maku mathondeka ũkonani no nyende kaũndũ kana macio no Ngai ũngĩkũhingĩria. Koguo ndũkehoke mũndũ wa gũkũ thĩ, Ngai tu nowe ũngĩkũhingĩria. Ũcio tagwo Mwangiza Kayo, rwĩmbo rwa mwaka wa 2016 mũthia wa 2016 kĩndũ September 2016, rwĩmbo rwĩtagwo kwĩhoka Ngai kana kaba kwĩhoka Ngai. Mwambĩrĩrio gwitũ tuga nĩ Jumatatũ tarĩki 15 nĩ gatagatĩ ka mweri wa September mwaka wa 2025. Karibu sana mitaboni ya Kameme kayo kamũingĩ ũmũthĩ wothe wĩhoke Ngai maũndũ-inĩ maku mothe na nĩmekwagĩrĩra. Karibu sana, ni handũ-inĩ ha Gatonye wa MBUGUA getwanko John wa Hianyo. Yes, na Coconut Jamba Karau na ngere mwenjerere. Good morning sir. Good morning. Oh yes, how are you? Genete mũno. I'm very fine. Ndumwe nani Koni tu gĩthũngũ nĩ kĩgũra ndĩraigua ngoro. Ndoketa gũtarĩria. Ũraigua na gĩthũngũ? Ngũraigua na gĩthũngũ. Nĩ cardiac arrest. Na kũnyitanyitwo nĩ wega. Kĩwega guo kĩigua gĩacangam. Kĩwega kĩa ngoro. Gĩtagwo cardiac. Cardiac molestation. Aka ũndũ
Nitokoria ndonye. Gatonye no igithungu. Natoko tukimwetha thutha kahinda gatari kuraya. Tondu ne umagarite kidogo. Mondays rimwe na rimwe na ikarago kauga ndikoro ka weekend rari ndaya. Agathie guko koragwo gutari inegene we. Gukitagwo suburbs, the leafy suburbs. Ne umagarite omuthi. Ne gutwira korwo akiarahukira mwena uriko. Nigetha thutha ndaka cigana toko tukimukiria mitambo agikora gitwira kiri mwena uriko muthenya wa umuthi. Tuiko tukiri on location. Na Gatonye wa Mbugua. Na Murugutu Mr. JB Muturi. Ane JB Muturi. Yes. Uko salama? Yes, David. Weekend ni rajagereire. Na kwagirira pio. Na ndirathiete nginya na kwanyu. Kage Muranga ke uguo. Kugira macani kana. Ndirathiete gwetha mundu ngiruga riu macani macio. Na riu andu ni moe itura, riu ukakora he mutumia ungikwira kuria kwangania kundu kaingi. Yakakwira kuguo. Eta taito etagwo plagia muthoni. Riu kuguo Muranga uguo. Ni mundu we ku matura na njira muciuria ni mwega kuguo niki ndungia mundu kuria ndungia mundu ku mukorugia icai na ndona ni gucoka kwanyu gwitore kwega gwitu kumaga indo njega na andu ega tiga ni heho he andu ndirathire handu hena karima getagwo ni gatugi ka niki ni gitugi we ndiguire heho ona gutire heho riu kiu ni kianda ku ni kianda wa gwitu ruki kihure bica rogongo kuhana atia rogongo ni kuru ugake twaraie akorwo ri moiro gatari heho gathaye muringa gakagonyoka kuirira andu ara gongori ona ngoni ungi murora kwa ngoni ni kuri urugari kidogo gwitu ni kuri heho kidogo no gwa gathaye ni kuo muno ko irathie ngwiciria o riragutha ikagutha ikanyiha nyihia uyu hanini ikambambati kwa ngoni riu kwirugari hanini akaraiha kana ora kwiriria rogongo no mundu araihaga no kaira yes no ni kwega ni uraiguire kiria mathibitari maya marari ngwiciria sha iki mbeca igatumwo kuru kiki accusations imwe ni irangenia tondu ariri ati he thibitari ina patient thibitari ni ithatu no cina patient umwe murwaru ni umwe no thibitari ithatu ukaigua ati were wohetwo kuguru haria Kinjabi ucuretio Kinjabi kuguru ucuretio Kinjabi ugacoka ugakoma urekwo CS Loitoktok ugacoka andu irerwo mundu ndarire kindu kiega ukaminjamija riu wikundu na kuria girigiri maraitira nda ni kwirarorwo mukonyo ucoke na ni hindi urandikithio guthinjwo kini kuria Muranga riu thibitari ukarigwo atiriri mundu umwe agetwikire mburi ni kwahuranio arangenirie muno no njui hau ni uguka ngathiti-ini tukumurika ndagikendi gutenderio ro riu reke twethe Gatonye wa Mbugua na kigitwire weekend akirahanaga atia bwana Gatonye, good morning. How are you? How are you, John? Very fine, how are you? Yede na uru ni de wima sojo odomwe na ithwe ndamu igwa ndaigwa mule ndwega twoko na itunda nturokire oh yes na weekend ni nake mwagereire pio ni ora ni weekend yako rari njega ndake hujiria ndo ni ke hujagia muno go hapa na pale no ko ya nginya muhothi marahonoka aria marendaga ndomaringagiriria aria marenda guikaranga magikaranga ni makahonoka rima ira aria kinya matuko makinya mao na ndo tugacokeria Ngai ngatho ewe to kiumia giki kieru oh yes ya otoguo bauga ni ma deciga na riu ni ngoretwo ngiumagaranga na toigire tukiumagara nigetha tucemanie na andu aria mohegereire maundu-ini maya ma githirikari maundu ma bururi ukiragwo mwaki hoyagwo kuria wakaneire oh yes ona ngiuga riu ni kwanja ndiukaga nginya ngakora ahecimiwa ya amwe kana andu aya amwe to andu agiuteti turacemania nginya tucemanagia nginya andu aria mena ugi munene wa maundu ma economy maundu ma biashara ona aria mena muno maundu-ini maya ma gikanitha tondu no kanitha ni kindu gia bata muno maundu-ini ma kibururi no muthi uria turacemania nake ari speaker wa bunge koguo ni mundu wi maundu ma mitaratara yothe ya bunge na korwa ria Attorney General na nagikorwo ari minister koguo ninge maundu mothe ma githirikari mirutire ya thirikari maundu maria marathii na mbere bururi-ini maundu macio mothe na ugi wamo
koguo twi guku kwa JB Muturi aha ngetha twiko tukiaria nake twari igiri ithatu na thengia wa ukiaria maria makiri bururi no tugukihura siasa kidogo wena ithurano nini kuria gicigo kia Mbere North na kiama kia DP kiria niwe utongoragia ni kiama giake ni kiragitigeirwo muhuraniri umwe ni macoke makinyitwo mbaru thiini wa mung'ethaniro tugukirora mitaratara iria menayo na maundu mangi maingi na no tukenaga hindi iria muthikiriria twandikira SMS akoria kiuria kana agakiuga kaundu oguo mangioikiria ndumiriri hau mitambo-ini ya 20014 no ngigukorwo ngiciona na guku. Alright. Yeni Reke tuke maundu meri matatu hana itunda thomera andu ngatheti coka warikia 1 2 3 4 5 6 uke na guku. Oh yes. Yeni tugucemani hau go 7 8. Thank you. Thank you. Gatonye MBUGUA man. Yes. Mena JB Muturi muthenya wa umuthi. Tukumukire mitambo thutha ndagika itari koraya nigetha korage tunegeria arahoka kuma mwino ucio. Yes.